Kiumia kĩhĩtũku mĩario gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na Azimio nĩyonanirie ndariri cia gũkorwo na umithio. Mamwe ma marĩa makinyanĩirio arĩ kũiguanĩra gũtabania mĩario ĩno thĩinĩ wa mbunge oro hamwe na nja wa mbunge. No rĩu mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩaheanĩte mũkana wa kũrika barabara o rĩngĩ angĩkorwo thikũ 15 cikĩinĩkĩrĩra kĩhonia kĩa mateta mao gĩtigũkorwo kĩonekanĩte, akiuga mĩario ĩno nĩ ĩrekũruria. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Kwa hivyo kama nyinyi mnataka mazungumzo, tulisema mwezi moja, sasa imebaki siku 14. Mamwe ma marĩa Azimio ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria matuithanio nĩ kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre, kũhingũrwo kwa mĩtambo ya kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku na gũtĩo kwa wĩyathi wa ciama. Gharama ya maisha. Pili, mambo ya sava, na tatu ni mambo ya vyama ziwe huru. You continue to assault the house of Azimio by assaulting its constituent parties. There will be no talks. That will be the result. Ndereti ĩkonainie na ngucanio kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩkĩonekana kũraraka Raila na thiriti yake ngwatanĩro-inĩ ya Azimio makĩhe President Ruto mũkana makiuga arageria gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma kũigiũterwo na njĩra ya kũraga ciama ingĩ. Tumesema hatutaki kuona kama watu wanaingilia mambo ya ndani ya vyama vya Azimio. Kwa upande mmoja wanasema wanataka kuimarisha multi-party democracy, badilisha weka ofisi ya kiongozi wa upinzani katika bunge. Kwa upande hii unaua Jubilee, unaingia ODM, kwa hivyo utaingia ndani ya Wiper. Tumesema hii hatutakubali. Wewe hudai ulishinda. Kama ulishinda, si basi uko na wajumbe wa kutosha? Kwa nini ukae ukijaribu kubomoa nyumba za wengine? Kama umetongoza members and they want to come to your party, warudishe kwa kiwanja, wachaguliwe wakiwa kwako. Wanaheshimu multi-party democracy, wakubali kwamba sasa kuwe na by-elections kwa mahali ambapo wanawakilisha. Itemi rĩa kĩũteti rĩa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta nĩ rĩteteirwo, atongoria a Azimio magĩkinyĩrĩria gatiba nĩ ĩgitĩrĩte Uhuru gwĩkuruhania na ũteti ona thengia wa gũkorwo atirihĩte matĩna merĩ ta president wa bũrũri. You cannot touch the political rights of any Kenyan. And I'm told this matter was actually even canvassed before the courts of law. Kwa hivyo waache kutisha watu. Huwezi ukaingilia rais amestaafu, wewe umwone kama si Mkenya, uingilie haki zake na za jamii yake. Shame on you. Amwe ya atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra gwĩkuruhania kwa Uhuru ũteti-inĩ, athiriti ake ũmũthĩ makiuga arĩ ona itemi inene rĩa kũnyita mũno makĩria harĩ thayũ wa bũrũri, kĩriga gĩa kana nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkuruhania ũteti-inĩ kũringana na watho gĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. No ithuĩ rĩu magatwĩra ũrĩa warĩ witũ e president ainũka mũciĩ tũmũtuĩre mata, tũmũmene na tũmũnyarire. Kagĩkũyũ mwakĩgire. Huyu Uhuru ni mtu unaweza tisha sababu ya pesa 8 kweli? Ati asipokubali atoke siasa, ati hawatampa marupurupu yake. Wakae nayo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.